Yes. Ndiraigire wega kabangua kahio no ngua ke Bible. O maraiga hitie no thomi. Kwenda kurimwo. Kwa kuringa ringo. Itona cio hiti cikire kundu guothe. Tira handu itari. Aca. Nginya ona hindi no ngikorwo ati wi gitanda-ini haria thibitari. Ukomete uguo urahoya Ngai akuhonie. Kwina hiti uka gukurora. Yes. Ukauga kuria ngura atiriri matinda ma mothe ni ukunina. Akendie kamwe no koni ma murwaru. Na tondu ndiraigua kwenda kuruma kindu kamwe atiriri ona ungithie na moto ndiramenya no magoka mangi tondu riu thaa icio handu ha gukuringiriria uria mwanire kuriona kamwe aroka gukwira kendie kamwe aikuragia mahua maya by the way matiraguthukira ana ukua nginya mahua ukamwira kuenie na ndiroria nari kono inyumite guku iti thomi icio iti thomi uraretio ati ni mwega na ti mwega yakwa no ukona no akurire nginya irio iria irehagwo kuu ni akuria ukarigwo andu acio no meciragia atia itingite o by the way no amenya cie mbiro-ini tondu na guku kai maruga araiga ati na kundu gukwanga matiraruga wega ndirona irio ici ti balanced diet mahete murwaru irio ta ici riu ni ta kigikiri ni ta kia riu mamwete murwaru riu murwaru enda kuhatu irio twega nigetha akaigua ri entice ati nyameo ni oma muno ndingirio ni murwaru na icamukitio gucamukio ndiraca mundu icamukitio gucamukio iti thomi ni akorwo ringi ahoithia ni akuhoera hau ukira hoka gutire kundu itari wathie nginya makanitha-ini na kuria kungi na kwi angi metua they are very much in the solidarity with you nie ngirite ona mundu by the way akomete thibitari ni na group yake gatuika ati ni ramucerera aria maturaga nao na ndui no anyui ni bari arefiri akunyuaga riu ni mamurehagira kanyamu ati tondu ni maramenya ni aranyua nake ni arang'ara muno tondu nderika tondu maranyua nake o muthenya umwe ni mari group manyuanagira ucio acokaga kahitho riri kuria wareherwo ucio titaga kana uria urahete haha rworia wa mutumia wa Ayubu ni wacio tirorero ta imagine thibitari na ndi kurwara